Guku ni mwena wa Gathanji kuria kuikaine na urimi ndiriu maundu ni macenjetie na gutuika itura riyuirwo ni kieha na gikigiriko kiingi thutha wa ciiko cia magigi gukorwo ikihanika. Muciini uyu ni kugiko gia ica ikuhi kirahanikire na kuria mwanake wa ukuru wa miaka 24 ukurikanite ta John Mwangi arerutire muoyo na njira ya kwiita akihuthira rurigi rwa kiratu. Ndikanite nake ngamutwara thibitari itiganite na ndirĩ ũndũ ndĩrateithĩkaga tondũ drug icio cia mũhanirie kĩrimũ nginya arathugumaga nyũmba. Koguo nĩ ndĩronire atĩ drug icio nĩ igũtũninĩra ciana tondũ niĩ nĩ ndagire mbeca cia gũthiĩ rehab na arĩa manyuire nake nĩ atwarirwo rehab. Koguo niĩ ndaga mbeca cia gũthiĩ rehab, mwana wakwa nĩ arakinyire handũ araga bata wa mũtũrĩre na areita. Ruse Waithira uria niwe nyina wa mwanake uyu aroiga ni marageretie njira ciothe cia kugitira muruwe kumana na gutiga ndawa ici indi ururu wacio uramutoria nginyagia gukinyaniria gwika giko giki kia magigi. Tondu taru uyu wakwa ni arakinyita andu akehitira mwari wa nyina na riu ni ndaikara na guoya muingi muno. Koguo riria mundu ucio riria ciana ici riria hara cirakinya handu riria mwana ucio arikinya handu na nduramumenya riu ni ndina ujuzi muingi muno tondu ndaikarite na wakwa. Nĩndĩretĩkia atĩ andũ aingĩ nĩ marĩũragwo nĩ ciana ici tondũ ndũramũmenya wega. Muciini oro uyu mweri-inĩ wa Januari mamawe wa mwanake uyu uikaine ta Francis Kimiti ni yuragire thutha wa kuhuthira ndawa ici na njira ya kunyua thumu. Ndeto iria kuringana na mwari wa nyina Pauline Gacarai mahahurite na njira nene na guthiururukirio ni kiriga kia ikuũ ici. Agikorwo ni anyuaga njohi na akanyua ndawa icio cia kurebia na niguo angorire anyuete ndawa icio cirataririo akihura ahura niguo chifu wa guku okire akindeithura tondu niwe twagirire ni andeithura niguo muru wa maitu augire we no egukwana na akinyua ndawa. Mitani ni tu kuma muciini uyu turacemania na Naomi Wanjiru waiyũirwo ni kieha kiingi kuona mwanake wake uria ni murutwo mwaka wa keri thukuru-ini wa Laikipia University ni arikitie gutorio ni ndawa ici na riria ambiriirie ndariri cia kwiruta muoyo aramutwara muciini wa kurunga mitugo kana rehabilitation center. No thina munene ni ati ona oima guku agukora wendia wa ndawa ici ugithie na mbere. Hindi ari haha ri ukuone na bangi ihana mbegu ndengu icio riu cia ndengu nicio iranyuo riu ona agithogota icio ri anine ri agambia he 10 he kibau. Angita Helen Wagon maroiga thuri ni mahogoire na makiurira uramati wa micii na gutigira maundu mothe atumia. Ndeto iria ithinikanite family nyingi. Ndi na muthuri onywa njohi muno na ni endetie indo ciothe cia mucii nginya mugunda nginya indo ciothe ni ndingeiga kindu nyumba nginya irio. Gukiri uguo marendekithia thirikari gwika uthuthuria wa naihenya wigi thina uyu maundu matanehiriria. Tauni cihurite base icio iretwo base cireta kahawa na nĩ gũtũninĩra ciana. Ũguo mĩaka ĩngĩ ĩroka ithuĩ tũtirĩ na ciana cia kũrũa na mathĩna ta maya ingĩaga kwarahuka mwena ũyũ. Thĩna ũyũ waya kwĩhĩrĩrio na makĩria na gũcũngĩrĩria kĩrĩro kĩingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtiganĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Boimani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Oronjoros kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.